Muingi uyu umirite kwamukira uteithio wa irio thengia ya kio kiria makoragwo nakio urimi-ini. Maugite tharikira cia nguu iria ciumaga iria-ini ria Orborosat na igacoka ikehitha ndemu-ini cia mai mwena ucio ni imatungitie hathara nene. Na ithio wa mbere ni wega njuge ati tutiraheo irio ni undu wa kugutara, turaheo irio ni tondu nyamu cietagwo nguu ni ciatwanangire irio citu ni andu tungiragethira ni andu tukao twihotete riu nguo ci ni ciokire ikiananga irio citu ciothe nikio twina ng'aragu na nikio rona andu aingi guku. Mukindo ni kundu kwa irio twendagia mbembe tukendia waru no kwa ihinda riri tutire kindu tungiendia ni undu wa nguo. Cukuru ni irahingirwo na ni mukioyo kawaida ati ciana cia hinga cukuru wira wao ni kuria. Turarigwo kuria tungimatwara tondu matire na kindu mangiria. Twe tuonete mathina matari moneka. Tondu riu nyamu ici ni ituthinetie igaturira irio cianjiriirie o irio cia mera na nginya thaa ici kabebe kana gatigaria hatire ona gutire itira cirite ciothe ikanina matire na megarurira matire na migunda ya kurima uguo twe grupu nene turahe irio muthenya uyu wa umuthi na ndira hope ni gwetha irio ingi na ni nguka kumarehera nigetha mahote kwirugamirira. Makiaria hindi ya mihang'o ino iria terebetwo ni mumbunge wa Nyandarua Faith Gitau na muteithiriria wa komishina wa Rũriĩ Andreas Naderenga, aikari maugite mageria ma gukinyira kihoto na njira ya kurihwo hathara iria matungitio matire magia na maciaro. Ono horo wa compensation andu aya aingi ni mara compensatwo no ni menyete ati ti andu othe mekiritwo list-ini uguo ni turapambana nigetha maheo compensation na nigetha mathina maya menamo mahote kwirugamirira na njira njega. Tuko na attacks za wild animals na tuko na attacks pia za hizo viboko ambazo zimeattack wananchi, zimeattack the animals, zimeattack pia mifugo zao. Ndora tungihoya ni twehererio nguo nigetha ciana citu cigiage na kindu gia kuria cikahuna. Twiragwo tuyuria ni tugwikagia thigatuika dormant kuria thiini. Inaenda inawekwa, tunakuja tunaletewa zingine tunajaza. Watu wamejaza wamechoka, hata ukipelekea saa hii watu fomu hawezi jaza. Ona gukire uguo thirikari yugite andu aingi matikoretwo magiteithika ni kwaga kuihuria mateta mao uria mabatie. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mukindu Orkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.